Itua riri rikinyanĩirio thengia Gavana Munya gukorwo muhari-inĩ wa mbere matuku macio mahetũkĩte kũrũĩrĩra ũtongoria wa kĩama gĩa PNU na makĩria agĩkora muhari-inĩ wa mbere kũregana na kĩama kĩu gũciarithanio na kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kwambĩka cira igoti-inĩ rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama na akĩhotana. Harĩ Munya, itua rĩrĩ nĩ igũtha inene harĩa no ta kũrwo nĩ mũgwĩ na kanyoni kuona no matuko manini kuma ahotwo gĩturwa-inĩ kĩa Gavana wa Meru kĩrĩa araturũrirwo nĩ Kĩraitũ Mũrungi ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, ona gũtuĩka nĩ areganire na moimĩrĩra macio na kwĩhĩta gũthiĩ igoti-inĩ. Kũringana na ngathĩti ĩno ya thirikari, kũrũmĩrĩra watho wa ciama cia kĩũteti gĩcunjĩ kĩa 21C kĩa watho wa ithurano wa mwaka wa 2011 na kũrũmĩrĩra itua rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama kũrĩ tarĩki 20 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2017, abithaa arĩa manyitĩrĩire ũtongoria wa kĩama kĩu gũkinyĩria tarĩki 27 mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 2016 no moĩkaine kĩwatho. Ũguo nĩ kuuga kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari namba 8,315, mũtongoria wa bũrũri wa Kabure Mwai Kibaki nowe mũtongoria wa kĩama kĩu. John Kamama Mbugua arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene, Irene Muronji arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbere, Paul Amayo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kerĩ, John Anuda Okwema arĩ mwandĩki mũnene, Honorable Alphonse Mvoki arĩ mũbangi wa maũndũ, Mwayuma Raib arĩ mwandĩki wa kĩgĩna, General Wando arĩ mũnini wa mũigi kĩgĩna, Ana Chebet arĩ mũtabarĩri wa ithurano, Pliska Mwita arĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia, Beatrice Chelono arĩ mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ na Agnes Toya ta mũmemba wa kamĩtĩ ya gĩthurano.